Juma hwaine maafitha a borithi marahanaga mugagaca nja ya wabici cia rũhonge rwa KTDA magĩũka gũthingatithia watho wa igoti wa gũkuwa macini kuma wabici cia ũtaaramu wa mĩtambo. Maafitha amwe magĩtabania birigiceni wabici thĩinĩ, angĩ no maraiga ũgitĩri mũnene rĩingĩrĩro-inĩ. Haha nĩho aruti ana a wĩra rũhonge-inĩ rwa mĩtambo marekorire makĩgirio kuma ũndũ ũrĩa wakiri Nyamberi arauga nĩ mũgarũ na watho kuona gũtirĩ handũ mahutanĩtie na ngucanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari na ũrũgamĩrĩri wa KTDA. We are after the release of our clients who have been detained since yesterday without any contact with their family, because their family members here who have even brought food for them, and the officers can hear none of that. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa cai rungu rwa mawatho merũ kũrĩa mweri mũthiru President Uhuru Kenyatta arutire watho namba 3 wa mwaka ũyũ ũrĩa waheire wabici ya mũnene wa watho wĩra wa gũthuthuria ũrũgamĩrĩri mũru ũrĩa KTDA na atongoria ayo maracukĩrwo. The application that we are told that emanated those orders has been drawn and crafted by the AG. Since when did the AG use up the powers of the DCI and the DPP to get into the realm of investigations? Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ KTDA yugĩte gĩko gĩkĩ nĩ wagarari wa watho kuona watho ũrĩa ũhũthĩkĩte kũhithũkĩra wabici ici nĩ wa kuma igoti rĩa thĩ rĩrĩ kũrĩ na watho kuma igoti inene wa kũrũgamia maũndũ maya o nginya ihoya rĩrĩa mandĩkithĩtie igoti-inĩ rĩa maũndũ ma watho rĩthikĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwendekwa nĩ Wangũi wa Mwangi.